deputy ri omwaga korwa wa junior secondary no ke ucio giakorwa ri wa primary ni maundu maria maragethie na mbere makiyumiragia nakuo muria mwena wa Naikuru ne barabara-ini ya Naikuru guthie goka Nairobi ni kurageire mutino muru muthenya wa ira uri ororagire andu 13 hau na andu amarerikana ni a family imwe na ni mutino urahanikire ni undu wa kwaga umenyereri kana kwaga kihariro kwa ndereba wa matatu uri urageragia kuhituka ngari igi mbere ya kuguthana kiongo gwa kiongo na ngari muthemba wa turera iri raumite mwena wa Naikuru na mutino uyu urahanika ni horo wa kieha muno na tukoria matereba haria hothe mundu ari rucini rwa umuthi ugitwarithia ngari ugakoragwo na kihariro no ugakoragwo ukimenya ni andu kuwite undu ungi urahanikire muthenya wa ira tuthia ugo ndukauga kuria nenda-ini maundu ni macenjirie kuria mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri kurari na mucemanio munene muno wa andu aria arumiriri kuna arurenda rwa TikTok marathiite kwa mundu witagwo Karuma Boy ni mwanake munini ukoretwo agitungatira ithe ni anyitirwo ni thina wa murimo wa stroke na koguo ndahotaga kwikira undu ona guthie no mwanake uyu muteithagia mwanake uyu athia akaruta mawira make gutua macani na maria mangi agietha kindu kingi muteithia na ateithia ithe no agacoka agakorwo ni akiraga mbica nyingi muno agionania uria atumberagia ithe leu thutha wa Kenya kuona horo uyu ni mareyumiririe na njira nene muno kanini na kanene makiri mandu maracamania mwena wa Othaya gutuga na guteithiriria mwanake uyu niguo hote kurora ithe ni uhoro urari wa gikeno kinene muno na mheshimiwa Kirugathuku niwe MCA wa mwena ucio ni aragiririo kwaria tondu andu aya a TikTok maraugire matigukite siasa na gwiciria maundu uria turathie tukiona niguo meguthie magicenjagia ithuĩ tutari na kuria TikTok-ini muno tuhota ugakora thi yagarurukire tondu kuu kuri na andu na tuonire ona hindi ya mathiko ma mwanake wiriga kuguthwo ni ngari miaka iri mihituku wari murumiriri muno wa kana mwaria muno kuu nenda-ini icio uria andu aya meyumiririe na gikiro kinene na ni unyitaniri wa bata muno na ugaturirikania ati ta Kenya o mundu witu ona ateti aria turi nao marehe maundu matiganite tutire taumanwo turi handu hega nguhutiria maria mari ngatheti-ini ciongo cia ngatheti rucini rwa umuthi no tuko tukingirira na njira ndikiru tumenye uria maundu mahana ngatheti-ini ngikwambiria na ngatheti ya People Daily kiroko kia umuthi iratariria hihi kwahota ugakorwo na aikia a kura kwaga guikia kura mwaka wa 2027 noguo guthatia kiroto kia Kenya gia gucenjia thirikari kurerikana ati kuri na gicunje kinene muno makiria kia mbeu njithi aria matari na mawira angi ni mathomete na angi mathomo mao ni marugamite ni undu wa mihinga iria ikiritwo hihi ya kimbeca na andu aya ni undu wa mang'uri maria mari namo wonganiriria na ma Kenya aria merirwo maundu manene no maundu mau matirakinyanira tabarira ya ugima wa mwiri ndiraruta wira uria kwagirire andu no marathie na mbere makiriraga mutaratara wa kuheana ngombo cia githomo kia iguru ndiraruta wira uria kwagirire uhoro wigie waki wa nyumba cia raithi na magi gukerikana andu mahota gukorwo matari na thau wa guikia kura na koguo kiroto gia kugarura thirikari kana gucenjia mwathanire mwaka wa 2027 kiahota gukorwo gikiringa ihiga ngatheti ya Daily Nation irataririo horo wa mihinga kana bara kana migiko iria President William Ruto aracemania nayo thiini wa kugeria gukinyaniria maundu maria avangite uhoro wa mbere ragweta ni uhoro wa housing levy gukirikana riu kuri mundu thiete igoti-ini na ciro kahandwo ni undu uria nyumba ici cirakwo ni a Kenya aria mararengwo mbeca ici kia hinya no gwakinya ni kuheanwo ni irathukirwo kuringana na andu ni athaki ni merega kuheo na ni undu mwega gutuga athaki no nyumba ici nguririkanie the president marari na mucemanio na utongoria wa arutani undu mwe na arutani thingire-ini wa iregi ni areranire nyumba ici ni kuheo 20% yacio cireheagwo arutani tondu mana contribute 13% riu a Kenya manakiuga kuri na muthutukanio uhoro wigie task force iria athondekire ya kuhurana na ungumania ni iriga kurugamio onayo mane mamwe ma maundu maria maragikana marahinga thirikari yake ngatheti ya The Standard nayo iraria uhoro wa
imaramari iria ikoretwo ciĩkĩrĩte uniform nĩ maabitha a borithi na maranyitirwo makĩrĩkana nĩo makoretwo magĩtongoria thũgũrĩ ya kwendia matharaita kũrĩ imaramari gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu nĩ rakĩhingũrire mũrango ũngĩ wa kuona atĩ matharaita maya mamwe marĩa marerĩkana maumaga mabũrũri-inĩ ma Sudan ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ wa Ethiopia na South Sudan mokaga makamũkĩrwo rũgongo rwa bũrũri mbere ya macokete gũtheremio kana kwenderio imaramari kũrĩa guothe cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Macio no mamwe makĩrĩ ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio na njĩra yagĩrĩire kahinda gatarĩ kũraya, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe twĩneane kũrĩ mwene Nyaga tũmwĩre tũrathime na arathime wĩra wa moko maitũ ona arathime bũrũri ũyũ witũ. Tuoe moko na igũrũ tuge thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai. Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire, ona ningĩ nĩ ũndũ wa wega na ũthingu waku. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, Mwathani arĩa marĩ na ruo rwa mwĩrĩ maninĩre, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani mahonie. Mwathani ona ningĩ nĩ twetega tũkiumagara rũcinĩ rwa ũmũthĩ o kũrĩa mũndũ arathiĩ, reke akone kĩrĩa athiĩ gwetha, reke wega waku ũtũigane. Naguo bũrũri ũyũ twaunengera na mbere yaku tũrathime na ũrathime arĩa maraũtongoria, mahe ũgĩ na ũmenyo wa gũthikĩrĩria na gũthingata mabataro ma mũingĩ. Thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai. Kũrĩ gũkinya hau tũmenye ũrathi wa rĩera naguo hana atĩa nĩguo ndũkaumĩre wĩkĩrĩte nguo hũthũ kana wĩkĩrĩte nditũ, rĩera rĩthiĩ rĩcenjie. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mwĩroreri mwende, tabarĩra nĩ arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ Njoroge wa Kĩmani nyitĩrĩire mwaro wa Kĩmani wa Ngũnjiri, na tũgũkorwo tũgĩkĩrika thĩinĩ wa magathĩti tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka kana mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ĩyo reke nyambe ngũririkanie ũndũ wa bata. Thimũ yaku nĩ njũĩ wĩ nayo hau,
na kaingĩ nĩrĩo mĩhũthagĩra o kwaranĩria na andũ, ũkamĩhũthĩra kwĩyonera marĩa marathiĩ na mbere nenda-inĩ, nĩ cai wa ũranyuo, nĩ wa ũtananyuo, nĩ ũrĩkũ ũtarĩ cukari. Rĩu no ũcenjie thimũ ĩyo yaku na ĩtuĩke kĩndũ gĩa gũgũteithia. Ũrabatara ku download app ya Stahili app. Wa download app ĩno, wambe wĩkĩre special code ya kũmĩambĩrĩria nĩyo Kameme FM. Warĩkia gwĩkĩra code ĩno, kuma hau ugatugwo na data bundles. Wĩna internet gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, nĩ ũkũhota kũmenya marĩa marahanĩka, ona ningĩ nĩ ũkũhota gwĩka ũthuthuria waku. Nĩ ũrĩhũthagĩra app ĩno gwĩka maũthuthuria matiganĩte na ũkaheo iheo. Igũrũ wa macio mothe nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhota kũnyitanĩra na ene matuka manene na thondeke indo itiganĩte, na wagũra indo kũrĩo ũkaheo iheo, na nĩ hamwe na internet. Naguo rĩrĩa wathiĩ supermarket waka shopping yaku, wa scan receipt yaku, nĩ ũrĩheagwo cashback coupons. Ũguo nĩ kuga wagũra indo cia 200 ũgacokerio kĩbaũ, ũkoya kĩndũ kĩngĩ ũgũtigĩra. Ũkũgũrĩte indo cia 1000 ũgacokerio ciringi 100 kana 150. Maisha maku makagĩrĩra. Koguo kamĩtũkĩ download app ĩno ya Stahili app, uzawadike pap na maisha maku namo macenjie na magĩre. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra ngathĩti-inĩ, ndĩranyita ũgeni mũndũ gwĩtwo JM Karanja, nĩwe ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrĩ mwega, ũrĩ mũhoro? Niĩ ndĩ thayũ. Kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ amenyereire, na niĩ ngethema kaũndũ gothe kangĩtũma ndĩyanange. Ndũitangĩte? Niĩ? Mwĩrĩ wakwa ndĩũmenyereire wega mũno. Ĩni. Ona kĩrĩa kĩrĩ mũhuko ũkĩmenyereire wega mũno. Ndũĩ harĩ andũ moragia ciũria, kaigua mũndũ oria atĩrĩ, njunje kĩgayũ rĩ, makongo rĩ, kaĩ guka rĩkũ, Nairobi ĩgĩtemanwo rĩ, kaĩonekanaga mĩena ĩrĩkũ hihi? Karibu sana. Ngĩũka rũcinĩ rũu Thika Road rĩ, ndona nĩ hĩndĩ andũ marauma itumĩro cia ikeno. Kĩandũ makene, you know, rũciũ nĩ rwa mwene nyaga. Ndakwĩra, kĩandũ metũrĩre. No rĩu rũkĩmenyere mũndũ karĩe mbegũ, na ũrĩa ũngĩ ararĩa kĩro. Na ũrĩa ũngĩ, exactly. Mũndũ amenye nĩ harĩa kũrĩa na gũikia ikũmbĩ. Karibu sana. Thengiũ mũno, gakena mũno, twĩrĩgaine kahinda, but it's always a good one. Pleasure. Thank you. Tuingire gatheti-inĩ ya People Daily. Gatheti ya People Daily ĩrĩ na kĩongo kĩa Will Voter Upper the Kill Kenyans Dream in 2027. Gatheti ĩno ĩroria mwaka wa 2027 gĩthurano kĩnene rĩa gatabanio kũrekwĩrwo hihi gwahota gũgakorwo na Akenya aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na iroto ciao itahingĩtio na itakinyanĩire magakorwo hihi makĩaga kwĩyumĩria gũikia kura, ũndũ ũrĩa ũngĩthatia kĩoneki kĩa andũ arĩa maragĩthing'ĩrĩria harĩ na bata wa kũgarũrũka kana kũgĩa na mogarũrũku ma ũtongoria. Ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ka 7 harĩa thiĩte na mbere na gũkiuga atĩ o rĩrĩ mĩhang'o ya IEBC ĩrakĩambĩrĩria, kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩ na ũgwati mũnene mũno nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa nao iroto ciao marona hatirĩ bata. Ndeto ĩno ndĩrenda kwamba kũmĩnyitithania na kaũndũ wamba kũhutia, kaũndũ karahanĩkire ira kũrĩa Othaya. Yes. TikTokers meyumĩrĩtie mũno na gĩkĩro kĩnene mũno nginya ndĩrona mũteti ũmwe mũndũ gwĩtwo Moses Kuria oria atĩrĩrĩ nenda-inĩ, kaĩ twatũmwo retire, tondũ gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũrakoordinatire TikTokers acio nĩgetha mathiĩ manyitanĩre na Kaluma Boy. Na nĩ watarĩria wega uga Kaluma Boy nĩ mwanake wa mĩaka 17 ũkoretwo agĩtangĩkĩra ithe ena mũrimũ. TikTokers makahutio nĩ ũndũ ũcio, tondũ nĩ akoretwo akĩhagĩka nenda-inĩ video icio, marahutio nĩ ũndũ ũcio. Kaigua na gaicũkũrũ maroyana, marebanga mategũkoordinatwo nĩ mũndũ. Aingĩ marauma Nairobi mĩena yothe ya bũrũri mararũrũngana nginya kũu Thaya, maracanga mbeca, maramatwarĩra irio, indo cia mĩkondoro na indo icio ciothe. Kĩonereria kĩnene gĩa atĩrĩrĩ, Gen Z na mbeũ njĩthĩ nĩ mamenyete atĩ okorwo bũrũri nĩ ũgũcenjia ũrambĩrĩria na gũcenjia na ithuĩ. Atĩ okorwo bũrũri nĩ tũkaũcenjia ballot-inĩ 2027 no nginya twambĩrĩrie gwĩbanga thaa ici. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na exercise ya bata mũno ĩrambĩrĩria ya kwandĩkithia continuous voter registration
na Ethekon uria niwe chair wa IBC ni megukorwo magitwara ginya icio cia registration thini wa ma university ma college-ini na kundu guothe otoria kungihoteka tondu ni marerigirira makiria ya mbeu njithi milioni 3.3 ni mekwiyandikithia niguo na ni hakwa data mojenzi ni ngukorwo ngigeria uria wothe nguhota kumobilize mbeu njithi wenzangu maumire meyandikithie na toni wiki acha grupu iria ndi cia mbeu njithi ni njiguite andu makiuga ni twihariirie na twirindi gibande ni tunyitite no uri utari gibande ni ekuoya gibande na ihenya utora kungihoteka nigetha meyandikithie koguo ngatheti ona ikiugaga ehi voter apathy kana hi kota gukinya 2027 andu mage kuyumiria nie ni ngwiciria andu ni mehariirie kumira itumi iria ciraheanwo ni uhoro wa kwaga kuiganira iroto iria cimandu mereirwo ikiaga gukinyanira maundu maria mabangitwo matakinyanire hihi ni ukuona ta gikiari gitumi kiiganu kingihota kugiria andu aya maraumirite mwaka muhituku na maraumirite mwaka uyu mauge rutikaumira na mweke ni woka wa gwika mogaruku maria mangienda marakara maya no matume maundu meri mahanike either andu makoro na gukua ngoro mage kumira kana makoro na kuga atiriri chance ni no twinayo na no ginya tumitumire hatirenge twinayo chance ni no twinayo na taru muthenya wa ira hindi abeu njithi acio maria yumiritie ri MCA wa Chinga ni arageririe kumariria murugo macimu akirugathuku murugo itokirugathuku arero kwaria no kiarie no aririe tuthiete kana kwaria no kiarie no aririe hangi no tigo MC arageria kuga ati ekwaria maundu ma family mathoma kana ithe wa mwanake uyu ahero atiriri guthoma ni undu ungi guko tutiokire cukuru na mundu moranyitirwa kiuria urari ku tutanoka exactly kiu ni kionereria gi atiriri ni tunogete ni utongoria uria wiho no ti kuga to ni tunogete ri ni kunyitaniria tukunyitaniria hena ikinya turoya koguo nie mwihoko ndinaguo munene muno ati mbeu njithi aya 6.3 million merigireirwo gukorwo makiregister ni mekuregister na muthenya wa ithurano makaumira na he kaundu kara hena data iho ati thegia gukorwo mbeu njithi niyo aige bururi-ini mwaka wa 2022 no gicunje kia 39 kia mbeu njithi ya maumirie guthurana niguo nie ndina mwihoko munene muno ati rita riri onokorwo tigana kwa igana gicunje kinene kia mbeu njithi na niyo Gen Z na millennial ni makaumira tondu guragitarwo miaka 35 gucoka na thi iyo ni Gen Z na millennial na ni Gen Z na millennial ni turaingirana wega muno muno ni harokanwo wega muno kwanja na hakiri millennial ya makiri hakuhe gukikinya kuri iguru acio no maratuika matirashika muno ona he research irekirwo kuratuika ati mundu wa 35 and above ona maundu ma AI maota kumuituka ndaranyita maota kumuikia nja makorigwo ni nyamu iriku yo ati rio ni ri ya veterinary ino ege ndagitherie no reke ngwiro ndomwe Njoroge miaka ti undu ndiyo kana ni urwathi handu ugacemania na muthuri wa miaka ta 60 ena ka sport shoe young at heart ndutige nema ona kajenzi karia guthia nyitete guoko guo ri ndutigana ni uhoro munene muonere wake wa maundu wiguru we ndutige tukwihoka undu uyu na o tukiaragia uhoro wa maundu maya ni ukuririkana kwa ihinda iraihu niguo ithurano Kenya cirakoretwo itigiirwo andu aria akuru na andu aria maumite agikiro gia thi kihoti wa besha the middle class matiranyitaga itemi ithurano-ini ici o undu umwe na mbeu njithi no ririkane riu nio mahutitio na njira nene muno tondu middle class nio marariha magoti na nio mongerirwo magoti kwa ihinda ria mieri ya miaka 3 Gen Z nao nio marona riu rucio rwao rurario tau meroreire koguo maundu ni tukuona megucenjia kwirorera tondu otogwo uga andu aya a kirathi middle kana tugigite kirathi wetu andu mena kanyamu iona kana hi andu aya me haha thi nio mereirwo ciaraniro iria cia bata muno ati hii serikali ni ya mama mboga
na ateti angĩ makarũgama magakiuga mũndũ nĩ ũyũ ũyũ wendagia ngũkũ ũyũ kĩkĩ hau niho mũtego wanyitĩire andũ na rĩu Gen Z na millennial nĩ marorete mistake ĩyo yekĩkire tutigwĩtĩkĩra. In fact Gen Z main record makiuga mũciari mbere rũcinĩ mbere ya ithurano nĩ ũgakorwo ũmũthũrimĩte ũkamenya mũndũ athiĩ mwena ũrĩkũ arathiĩ mwena ũrĩkũ, wamenya mwena wa gũtũikia mwaki-inĩ kĩbandĩ woe ũhithe ũmũcokerie ithurano cia wainĩ wainĩ karĩ gĩkĩ ũgwethaga gĩkĩ ndagathiĩ agirĩrĩrio ndagaikie mwaki-inĩ. No ngũrie kĩũria rĩ tucoke hau tukwambĩtia harĩa kũrahanĩkire kũrĩa Othaya. Nĩ ũkũririkana mwanake wetagwo Branchira wakuire na mũtino wa barabara arĩ TikToker na andũ makĩyumĩria na makĩhotha makĩria ma hakuhĩ ciringi mirioni 10 cia gũteithĩrĩria showe nginya gĩakĩrwo kanyũmba kega mũno. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo twambirie kuona reality ya TikTok tondũ rĩu yo nĩ ta thĩ ĩngĩ ikaragwo andũ matamenyaga gwĩ thĩ ĩyo parĩtaga tondũ na mĩrũrũngano nĩ ũkũririkana mĩingĩ yabangagĩrwo na kũu na kũrĩa mwena wa X. Ithuĩ twatigarire Facebook, ithuĩ nĩ gũkinyĩrwo tũkinyagĩrio nĩ ndogo ĩrĩa rauma na kũrĩa screenshot nĩ matuonaga. Does it mean oguo Moses Kuria aroria hena generation ĩngĩ ĩrabanga maũndũ mao na njĩra ya mwanya mũno matekũinvolve andũ arĩa angĩ no kuona mũrona haiya nĩ kwahanĩka space ya andũ aya kũrũiha no nginya catch up no horo ũyũ they have no option no nginya catch up no horo ũyũ. Tarũ nĩ ndronire he kaũndũ wa gweta nginya horo wa AI wauga 35 and above mareciria AI nĩ ĩrĩa heagwo ng'ombe nĩ veterinary kũguo no nĩ ndronire mũndũ wa Mwangi wa Equity akiuga atĩrĩrĩ AI ti andũ ĩkwagithia mawĩra mũndũ ũrĩa kwagithia mawĩra rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrega kũmĩthoma yo amenye kũmĩtũmĩra aingĩrane nayo. Koguo no horo wa TikTok na horo wa X rĩ no nginya mũndũ wothe ekĩrĩre tondũ tarũo no korwo nĩ horo wa ta wa andũ arĩa mekũrĩa icagi-inĩ nĩ ũrarĩma mboga ciaku nĩ ũreka maũndũ ta macio no TikTok nĩ thoko nene mũno ya kwendia indo ciaku. Koguo nĩ ũrĩonaga mũndũ we ndatũmĩraga mbia cia marketing we ararĩma mboga nĩ neighbor waku hau cikagĩrwo hau karigwo mũndũ aruta marketing nĩguo kumbe aingĩrĩte nenda-inĩ cio kinyanĩria nĩ kwereka maũndũ macio akadigitize maũndũ make. That's good. Na ndũkariganĩrwo rĩu okorwo nĩ maũndũ ta maya ma TikTok live mekĩkaga nginya ũtukũ kũu tiguo kĩrĩ tap akĩrĩ kuo tap we hĩndĩ ĩrĩa weciria atĩ nĩ gũtukire atĩ nĩ thaa ithano nĩ ndĩ ya gũkoma rĩ andũ me wĩra ũkwĩhoka maũndũ maya nĩ megũtũthigĩrĩria. Ũthuthuria no ũrakĩonania atĩ thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte nĩguo gũkũgĩa na boom nene mũno ya billionaires arĩa meguma nenda-inĩ. Mũndũ ũtarĩ nduka we nĩ kwenjenjaga mbeca kũrĩa nenda-inĩ akĩhũthĩra AI. Tarĩu Lion ĩyo wagweta rĩ ndiũ ĩkoragwo ĩ mbia cigana no I think nĩ mbeca nyingĩ mũno. Gwa mũndũ aikio mũrũthi ũmwe sawa ndiũka nĩ ngiri 70 I'm not sure. Waikio mũrũthi ũkaingĩra tu online mũciari ũkona mwana waku arĩ online arauga tap hau haya gũkũrirana na content ĩrĩa ĩkĩrĩho nayo nĩ ĩrĩkũ ĩratapĩrwo. Tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya People Daily tũrore rũgano rwĩ hau rwandĩkĩtwo atĩ rĩu kĩroto gĩa bũrũri kwĩgacĩrithia makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ waki wa demu ya Thwake Dam. Ĩno nĩ damu yakagwo kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgakorwo ĩkĩheana thitima nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na maĩ ma kũrĩma. Rĩu kĩroto gĩkĩ nĩ kĩriũkĩte thutha wa kũhana ta kĩrakuĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na nĩ thutha wa thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwaka rũthingo rwa mwena wa igũrũ rwa demu ĩno. Damu ĩno yakwo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ damu ĩrĩa nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo harĩ gĩkĩro kĩa ũigĩre wa maĩ damu ĩno ya Thakwe ya Thwake Dam ĩrĩa ĩkũrĩa ũguo mwena wa Gĩtui nĩyo ĩgũkorwo ngwĩciria nĩ ya kerĩ kuma kwĩ Masinga nĩyo ĩkoragwo ĩkĩiga maĩ marĩa maingĩ mũno thaa ici tũgĩcoke tũgĩkorwo na dam ĩno ya Thwake
na ngwiciria mundu gwitwo Eric Mugari he's an engineer by profession meniguo na nitukoretwo tukiona athi guthurima miako ya thirikari ri agakorwo akiuria ma engineer ciuria ndito muno nginya akamoria you think this is the first time ndakoro site ini yes na ni gugikora ni maragitari na makauga mamwe ma maundu maria makoretwo magituma uhoro uthie kahora tohoro wa nginya guthurima ruthingo icio to no akigwa ni ndemo mwe nene muno guthima tiri no amenya guku ni kundu gwina maundu ma mahiga na ki na nie concern yakwa nene Njoroge ni hindi ria twaka demu ici tondu one ni tugo horo wa hydropower horo wa nginya guthondeka thitima ngwiciria ithuĩ twĩ ta bũrũri kĩrĩa tũ concentrateaga nakĩo mũno ri nĩ ũhoro wa ũthondeki wa thitima no ta bũrũri tũra struggle nginya gũkinya handũ kaigua nĩ kwagĩa ng'aragu ri no nginya tũkinye handũ nginya twĩũrie ciũria nditũ cia atĩrĩrĩ tũratũmĩra demu ici no ũhoro wa ũrĩmi atĩa tondu niguaga mabũrũri mamwe ta I think it's Israel mena rũĩ rũmwe ni desert ni rũĩ rũmwe no ni desert no ni mararĩma na gĩkĩro kĩnene mũno demu ici ciothe twĩ nacio twĩ ta bũrũri rĩ tũracitumĩra atĩa harĩ ũrĩmi na kũrerĩkana demu ĩno yarĩka nĩ gakorwo ĩgĩteithĩrĩria makĩria ma Kenya 1.3 million kaunti-inĩ cia Kitui o ũndũ ũmwe na Makueni na maĩ ma kũnyua ũndũ ũmwe na maĩ ma kũrĩma ĩgwakwo na makĩria ma ciringi bilioni 400 wona yatuĩka nĩ kũrĩkana nĩ ũmwe wa tabarĩra iria ingĩcenjia ũthiũ wa bũrũri ũkũringana tũronire demu ĩrakirwo kũrĩa Ethiopia ĩretwo the Great Renaissance Dam na nĩ gũcenjia bũrũri ũcio na njĩra nene mũno karatathi-inĩ gaka ga kerĩ nĩ karatarĩrio ũrĩa wagi wa wĩigĩrĩrĩki ũracũngĩrĩra andĩki a mohoro gũkorwo makĩrumio nĩ maabitha a borithi ũndũ ũmwe na ikundi cia nyanake makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano yahanĩka ngathĩti-inĩ ĩratarĩria atĩ gĩtũmi kĩnene tondũ gũtirĩ makinya moyagĩrwo andũ arĩa makorwo magĩka maũndũ maya na ningĩ ona mĩtaratara ya maabitha a borithi tondũ no aingĩ makorwo mahutĩkĩte nĩ makoragwo magĩthũkia meharĩrĩria ma macira marĩa mathondekwo ma gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga maabitha a borithi nĩguo in fact nyonire karũgano gacong'i mũno ka ũrĩa mũndũ gwĩtwo Habil Onyango wa People Daily akatharĩkĩrwo no hĩndĩ ĩrĩa hakinya nĩ thigari kwandĩka statement ciramwandĩka ta witness handũ ha mũndũ ũrĩa watharĩkĩrwo koguo automatically hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ wakinya igoti-inĩ rĩu ũrĩa nĩ wĩragwo no tondũ ndũrĩ na threshold ya ũira ũrĩa ũrabatarĩkana na ngathĩti ĩgatarĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma kũnyamario kũnyarirwo gũtũngio mbara kwa andĩki a mohoro gũthiĩ na mbere na gũthegee nĩ tondũ amatharĩkĩri hĩndĩ ĩrĩa matwarwo mbere gũtirĩ kinya moyagĩrwo koguo nĩ moĩ mena freedom mena wĩyathi wa gũtharĩkĩra andĩki a mohoro no menye kĩrĩa gĩtũmaga meke maũndũ maya Njoroge nĩ atĩrĩrĩ mũthigari nĩ arona maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ ma mũgarũ na watho na akona mũndũ wa mohoro nĩ a record so no nginya agerie kweheria ũira every time makĩria maũndũ-inĩ ma siasa kwahanĩka kana ma maandamano kwahanĩka maũndũ ma wagarari wa watho gũtiagaga mwandĩki wa mohoro watharĩkĩrwo ũndũ mũcong'i mũno nĩ kũgereria kũhithania maũndũ marĩa marahanĩka you're right tũgĩthiĩ karatathi-inĩ gaka na ngathĩti ĩno ya People Daily rũgano rũrĩa ĩkĩrĩire ratarĩria atĩ mathĩna ma arutani a ma-university marĩa makoretwo kuo mĩaka na mĩaka nomo makoragwo magĩcũngĩrĩra mĩgomo o hĩndĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ mĩgomo ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na thengia ya gũkorwo ngirimiti ici cikaragĩrwo thĩ nĩ atongoria a arutani o ũndũ ũmwe na atongoria a ciũngano cia arutani na ĩgakuruhania maabitha a thirikari no gwakinya nĩ gũkinyanĩria kĩrĩa thirikari yekĩrire kĩrore ĩkagarũrũka mwena ũngĩ na ĩgatiganĩria nĩguo na tarĩu ndũgamano ĩrĩa ĩho kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro wa collective bargaining agreement ĩrĩa nginya yatwarirwo igoti-inĩ na ĩgĩkĩrwo mũkonde na thirikari yo nyenewe ĩgĩcommit tũgeka ũũ tũkarĩha mbeca ici no gwakinya nĩ kũhingia ũrĩa meranĩire
hau thirikari ikariganirwo kiu giko ndeiguaga acha na ngwiciria umwe wa undu uria uracungiririe marakara ma lecturer na marakorwo me very unapologetic ni hindi no arimu meriga gwitwo kuria nyumba thigira iregi makiringwo mundu gakumi no ngika mathabu in fact andu amena kihoto kiao tondu ahadi ni deni ni mwatwiriire mutikihingie ni mureta andu kuria State House o muthenya mukamaringa kiondo mathabu mau meko those are billions of money mbeca icio ni iraigana no ithinge mahoro maria andu maretia ni mureka empowerment tukamuona mukidish mabilioni ma mbeca niki gitumite mwage kuhingia collective bargaining agreement iria twekiranire ngirimiti thiini wa igoti ni uhoro urehete thina na gatagati ka maundu maya mothe mundu uraumia ni muciari uri urariha bithi o ndu mwe na murutwo tondu menya cukuru irakoretwo ciahingurwo na bithi ikarihwo na bithi ino ndigatinde kwethie semester iyo engi acha mugomo uyu no thie tamu ithire semester thire mbeca icio ni ugiingira tamu iyo engi no ukaigira no mwana atura mucinda thomaga na ni tuonete nginya ciana ikoretwo igithoma uigwe mundu arathoma degree ya miaka na miaka 7 imagine na riu kiuria kinene nginya nitukurani atiriri tariu kwa ihinda riri gwiciria mugomoki wi muthenya kindu wa gatandatu hindi ria twathomaga kuria university tondi ona ndikiri na miaka iri kuma ndaumari ni twakoragwo na schedule ironania atiriri semester ina week 14 o wiki he kiria mubati gukorwo mugithoma niguo murutwo ucio thiko icio ciurire ri agacoka agacokerio ri kiuria kingi ni twauga arutwo aya marakorirwo macokereria cukuru koguo murutwo uyu ri ni arakoretwo ne tubeca twa shopping yakoretwo thi ari ha nyumba hari ikaraga murutwo uyu thaici tariu he mundu ndiraragia nake ira ni murutwo Machakos University aranjira ona ndoi kana ni ainuke kana ni ikare cukuru tondu ndoi kana ekuinuka ningi gukinya muciiri gucokwo na ni atumirire fare ndoi kana eguthi na mbere guikara cukuru atumire mbia mugomo wikururie na taro ni ndronire Secretary General wa UASU mundu gwitwo Constantino Wesonga akira minister wa githomo atiriri minister arauga ati ni umakite ni uria tuikarite kai 2023 utari kuo tukigoma mieri koguo na thaa ici mwarega kuhingia uria tugite tutire na ihenya gutire muigana wa thiko ugutuinainia ndukariganirwo kwina arutwo meterire graduation niguo tariu kuria Kirinyaga University dathomeire they have a graduation next week on Friday ciuria ta ici ri thikari muraherithia athomi aciari niki ne thina ugomeire university cia muingi niguo na ni ukundu kubatara thirikari igirire na erore mathina maria mari kuo tuthie karatathi-ini ga gatano ka gatheti ino iratariria uhoro wa giconoko gicenjetie riu na gigatuika kundu gwa kirorerwo iratariria uhoro wa thukuru umwe kuria kaunti-ini ya Bungoma ni cukuru wa St Thomas Aquinas High School Chesikati cukuru uyu mwaka wa 2023 ni kwanyitakanire ati kwari na tuiretu arutwo airetu 54 mohetenda 33 ao ni makoretwo magia ciana mari teenage mothers na acio angi mari o ku cukuru nada na atatu ni makoretwo mauga ciigana ni ciigana no thutha wa horo uyu gukorwo kimurikwo anyiti itemi ni meyumiritie na makahota gucenjia horo ucio na ningi ona magathondeka kundu kwega gwa ciana kurira cia tuiretu makiria hindi rirenda kunyamario kimwiri ni andu a nyumba ciao ndumwe kana andu a itura na ikahota guthie na mbere na mathomo ni horo wa giconogo kinene muno kuigua ati mwaka wa 2025 ciana cia iretu no irathie na mbere kunyamario na iranyamario ni andu maremenya ti aguruki acha na ni wauga nginya amwe gakora nginya ni andu a family na riu ni ukoraga taru makiria hindi ria kaundu ta gaka kahanika na ni mundu wa family ni marenda gukava mundu ucio ugakora nginya mwana ni erwo ndeto icio ithirire haha mwana ucio wa mbere kiria wa mwikira ni trauma na
heka discussion turari nako Njoroge nareke diga sneakithie haha tukiurania atiriri niki giratuma ginya namba ya iretu aria maraguciririo ni same gender yongerereke oguo na mundu turaragia nake ni psychologist akauga airetu amwe aria aigi aria interactete nao makamwira magakorwo o ni airetu magucagiririo ni same gender kana muiretu akaguciririo ni muiretu ni airetu aria manyamaririo kimwiri meciana magikinya handu makinyarara arume nona koguo kaundu gaka ati muiretu ni anyariru ni anyamario kimwiri mwana gagakunikirwo ni ugwati munene muno hari muturire wa mwana ucio na hindire wakora ati mundu ria wa mukera ngero ino ni mundu ehokete to ni mundu onaga hau itura-ini ni mundu wa family mundu kironda kiu itikahona na bado tutabururi no nginya turani atiriri ni makinya mariku andu aria matacokagirio makinya ni undu wa kuhama ciana nio mabatie tondu twanaigua andu matwaritwo njera ni undu wa kuigirwo igenyo no nginya turani atiriri system mutaratara uria tugeragiria andu aria meka maundu mayari ni ukoragwo wina waragani ni ukoragwo wina utheri ni tumatacokagiria makinya maria mabatie matiracokagirio gukinyia muthia undu ta uyu gutiri ungithie oku TikTok muthi tukukimigweta muno nyamu itirendaga kaigi itagwo semicolon ni tattoo iho ikiragwo ni andu moko-ini na rimwe tuona maundu maya tukona tari o hi micoro no ungirumirira confession iria ciikiragwo ni andu magitariri niona ndenda kwiyuraga no ngiamba gupost maundu maria ciana cia iretu igereire moko-ini ma andu a nyumba moko-ini ma andu a itura ni maundu me magigi muno na maundu macoka makaninirwo hau ukigwa andu marathire hashifu maciririra uhoro wa mwana kunyitwo kia hinya no uhoro ucio wathira kana he kiria gietanio no umenya kiria gietio ri kianeanwo ni muciari mwana uyu mathina make kironda giake gitinahona giatigwo kiri uria ni uhoro wina thithi muno na tukwihoka ni ugithie na mbere na gwika ati na gukirorwo na bado no nginya turani atiriri Njoroge mwana uyu wanyitikana ni agite ndari munini ri ni tumukuaga atia tondu mwana muciari ndateagwo toko ni guthinikana iyo stigma aingi ukona kirathi ni atiga cukuru tondu thukuru andu ni mekumwaririra itura-ini andu marauga kana karia kaganu kanyina ang'ania maundu ta mau mutino nduri njamba aca maundu maya ri na ni ciaraga uru na mwene ikairie ni ciaraga uru kwenda kwa mwene aca tugithie karatathi-ini gaka na kangathiti ino irataririo horo wa kihitaitano gia giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nairobi kera ngathiti ino iratariria ati Mheshimiwa Johnson Sakaja uyu niwe gavana wa Nairobi ari na ihinda iritu muno kuma na gitama kiria arabangirwo ni ang'ethaniri ake muhari-ini wa mbere ni mbunge wa Embakasi East Babu Owino uria uronekana kuria nenda-ini tariwe wambikite campaign ya iguru muno na Kenya ni maroneka tara maramunyita mbaru makiuga ni onanitie mogaruruku kuria mwena wa Embakasi East mundu ungi uragwetwo ni Mheshimiwa Irungu Nyakera niwe nake mutongoria wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Nairobi onake no eranire ari na kioneki gia gucenjia kaunti ino ya Nairobi na kumitwara haria agirire oho mbunge wa Embakasi North James Gakuya onake no arire mitaratara yake na kurakirikana ati kumana na uria motungata macokete thi Nairobi mundu gwitwo Johnson Sakaja ari handu haceke muno gwitiria betikeria afangiirwo in fact ni tukoretwo tukimwona left right and center agifuatana na William Ruto na Raila Odinga ati nigetha mamuhe endorsement no ni guragituika nao aikaria Nairobi merumite kini makagwo no ngiendozwo no uririkane arahonokire ciarera akirigwo mweri wa kenda MCAs 87 ni marekirite kirore niguo mundu riu wira wake ni wathire na ni maramuheire mieri iri kuringana na ngirimiti ire maraiguithaniire no marauga matongoretio ni mbunge Mheshimiwa wa Kirereshwa Robert Arai ati ona mieri iyo iri ri gutiri undu we gwika ni tumwe
na nituronire nginya MCA wa Githurai akienda ku resign akiuga ithuĩ ũrĩa twĩkĩtwo nĩ governor ati no getha gwĩkĩra wĩra no nginya ũtinde ũkiuga mwĩkĩce nĩguo gũratuĩka ati no getha akũrutĩre wĩra no nginya ũthiĩ ũtinde ũkĩmũinamĩrĩra governor na ati ona kũmuona no wĩra mũritũ mũno ati nĩ wĩra mũritũ ũratuĩka kwena ma-PA ake angeri nĩgetha mũkinyĩre acio nĩo ma gatekeeper na andũ arĩa mahetwo wĩra nao matihutĩkaga ti ũrĩa marakĩrwo meke na rĩu rĩ ti hahũthũ na otoguo auga tarũ mũndũ gwĩtwo Babu Owino nĩ ahotete kwĩyarĩra mũno na ngwĩciria siasa ya Babu Owino rĩ he kĩndũ kĩmwe ahotire ku achieve nakĩo kĩrĩkũ nĩ ahotire kwĩyaũra kandi ya ũkabira na gĩkĩro kĩnene mũno tarĩu ona nĩ ũmuonaga nginya TV-inĩ na radio-inĩ cia Ũgĩkũyũ na agakiuga nĩ mũthoniwa na nginya nĩ akoretwo aiyũkĩtio na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ mbeũ njĩthĩ no na mũthenya if I'm not wrong nĩ mũthenya wa Friday nĩ ndamuonire ahostete ndonire etwo Kikuyu Council ya Nairobi no gakiona makenanĩire mũno koguo Babu Owino nĩ ũmwe wa arĩa memuharine wa mbere mundu gwitwo nake Nyakera Irungu Nyakera ni tuonete we nake akĩyarĩra mũno akigeria gũbanga kandi na makĩria nginya ni aratumira kandi ino ya DCP mũno agakiuga ni patron wa DCP Nairobi koguo tukigeria kurora ri ngwĩciria kĩngĩkota ũmũthĩ ri Sakaja namba 2 no amĩhĩtie na hihi Nairobi nĩ yagĩrĩire gũkorwo na governor kũrĩa andũ mendekithagia Nairobi yagĩrĩire gũkorwo ta either yetherwo manager kana ĩkorwo ĩratongorio nĩ ta CS tondũ ũririkane governor wa mbere arĩ Evans Kidero yari ona mathina mayo na nikio ndathurirwo ĩgĩũka mũndũ gwĩtwo Sonko akĩhagũrwo na gũkĩgĩa mũndũ etagwo Badi General na akĩrĩona Kananu na Kananu nĩwe wanyitĩrĩire ateithagio nĩ Badi maũndũ mayo kona maũndũ marĩa marĩ kuo ma Nairobi matirahana ta marategetuka ona gwacenjio mũndũ tondũ gwacio nĩ andũ ana makoretwo no kuona mathina no marathi no mbeca ino irarogotwo na no irarokitwo mbeca nyingĩ no ta rĩu twetereire mbura ya mweri wa 10 yure na ndĩna makwaura no gũkwaraha niĩ ingiuga atĩrĩrĩ devolution wa mbere nĩ kĩndũ kĩrutaga wĩra wega mũno handũ hena governor mũna koguo rĩ nĩ kĩũria kĩrĩa tauga atĩrĩrĩ twĩna 2027 o bũrũri Kenya yothe twĩna 2027 gũkona president mwega oko ni county o yothe ina chance ya guthura governor mwega Nairobi ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ tuonire nginya mwaka-inĩ wa 2022 andũ amwe makiuga atĩrĩrĩ atĩ tũkũmũthura nĩ ũndũ wa ndonyi tũkũmũthura nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau nĩ ihinda rĩu andũ a Nairobi mamenya atĩ the seriousness ya gĩtĩ kĩrĩa mararia ũhoro wakĩo ti ũndũ wa kuga atĩ gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa ndonyi ndonyi gũtirĩ wĩra iraruta ya wakwa tiga kwaria ũhoro wacio tondũ niĩ ndirĩ nawe na ndĩrona ndũrĩrĩ ndahota kwĩrwo nĩ ũiru mwĩroreri mwende ngũririkania ũhoro wa Stahili app ya Stahili ĩragũcenjeria thimũ yaku ukahota kwĩyaka na ukahota kũgacĩrithia mũtũrĩre waku guthũka thĩinĩ wa thimũ yaku download app ĩno ya Stahili app ĩkĩra kodi ya Kameme FM ũkĩambĩrĩria kũmĩhũthĩra ũheo internet bundles cia tũhũ kana ũtekũrĩhĩra iguru woguo warĩkia ku download app ino ya Stahili app urahota kunyitanira na athondeki ũndũ ũmwe na idea indo mwanya mwanya na rĩrĩa wagũra indo kũrĩo nĩ ũrĩheagwo iheo itiganĩte ningĩ wagũra indo supermarket hĩndĩ ĩrĩa wascan rĩthiti yaku na Stahili app ũrĩkoragwo ũkĩheo cashback coupons nĩ kuga nĩ ũrĩcokagĩrio gĩcunjĩ kĩa mbeca iria wahũthĩra download app ino uzawadike pap na Stahili app. Rĩrĩa rĩu tuingire gatheti-inĩ ya Daily Nation
Gatheti ya The Daily Nation kirongo kia umuthi kiongo kiayo kiratarĩria maundu maria President William Ruto arang'ethanĩra namo thĩinĩ wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩrĩa erĩire mũingĩ wa bũrũri ona ningĩ kĩrĩa arĩire kwa ihinda rĩrĩ. Gatheti ĩno ĩratarĩria atĩ mũhĩnga wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ housing levy. Rĩu kũrĩ na Mũkenya ũthiĩte igoti-inĩ, ikundi cia gũtetera ihoto cia o mũndũ makiuga rĩu ũhoro ũyũ wa housing levy ũrũgamio. Gĩtũmi nĩkĩ? Marauga atĩ president nĩ akoretwo rĩu agĩthukĩra andũ nyũmba ici na kĩmenyano na njĩra ya discrimination, kũrĩ andũ maratinio magoti maya no matigana na nyũmba ici, na ndeto ĩno ĩrakunũkire makĩria thutha wa arimũ gũcera thingĩrĩ-inĩ wa iregi na marerwo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa nyũmba iria igwakwo ireheagwo arutani. Ũhoro ũngĩ ũratuĩka nĩ ũhoro wa kũhũrana na ungumania. Nĩ erĩga gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya na kamĩtĩ ĩyo nayo nĩ erĩga kũrũgamio wĩra nĩ igoti. Nĩguo na ngwĩciria he kaũndũ getagwo gwĩtegana mũbuto. Ngwĩciria president nĩ aretegana mũbuto. Tondu gwitegana mubuto ni atia yani ni ukagwa andu makũria no wa gutega no we niwe wewe kiana ni kiingira ni uthondekeirwo bell bottom mubuto wa ni mwarie karaga kaingiro kahura thi no niwe wetega. Okay, tondu taru ri okorwo he kindu gikoretwo kabiro-ini gikigirwo kabiro ni a Kenya ni waragania hoka hari nyumba ici cietagwo affordable housing. Yes. Wa mbere ni uria process uhoro urafandwo. Wa keri ni uria ungiota kwigwatira nyumba eno. Tondu hindi ria president akinya handu ati no mucemanie na guku farafara akwire ndi ndakuhe nyumba ari kiuria kiroranio atiriri kai process ya kwigira nyumba eno kai hana atia. Tondu tariu ri thirikari ni itaragiria na ikauga atiriri kuigira nyumba eno ri he system ini iri uraikira boma yetu taru we Njoroge ri nigetha uingire university ri yes ni hari mutambo witagwo KUPS uingiraga uga qualify kuringana na grade yaku. Ndire hindi ingicemania nawe ona kana de president ka de minister unjire ndagutwara kuna unjire ndagutwara UON na ndagwikira medicine angikorwo na grade tondu system automatically ni gukurega kuonania system yo ni raruta wira riu ino boma yetu ri angikorwo hena system na hena uria ibatie go qualify ri yes niki giratuma president no mucemanie mumucerere oko ni ta thaki mathaka wega ndamuhe nyumba yes arimo mamucerera ni ngumukanda 20% yacio ya nyumba icio ica ikuhiri ni tukuona nginya andu angi mathie maerwo riu na inyuiri 20% ni ndamuhe uikaikarari angi 10% waragania wiha wa kuheana nyumba ici thina ucio niguo uramurikwo na tukuhoka ni uhoro kugia njira no rigana ino ni Kenya to president yukiri no hoti ucio hota gukora kuri mundu ungi nake gwatuika timu ya Harambee ni kuheo ri ongerera Njoroge onake ni muthaki ona president yo ikana goodwill ni gukenerera njamba cia bururi no mundu ungi akahitukia egwikaga wega tondu arimu ni mara contribute gicunji kinene oria mena kuria rutha ri ndwiti arimu othe maraihũria nyumba icio ningiru no nginya tukiurania atiriri tiga president ri no ngi wina uhoti wa ku reward yes mundu na nyumba ici undu ucio ngi tiga ici araumira openly ri akaheana ri thutha hema ri kwana atia okay haya ngathĩti ĩno nĩ gĩtenderetie ndeto ĩno karatathi-inĩ gaka na gagatano mangĩ marĩa ĩragweta nĩ ũhoro wa mĩhang'o kana mũbango wake wa kũrĩha andũ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ rĩa kamĩtĩ ĩyo ĩrakĩkorirwo ĩkĩrũgamio ona ningĩ kũrĩ na cira ũkĩrĩ igoti-inĩ wa kũregana na ũhoro wa mandatory deduction cia SHIF ũndũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere o karatathi-inĩ gaka ka mbere karĩ na riboti ĩngĩ ya kĩeha andũ 13 nĩ marakuire mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ gũka Nairobi hĩndĩ ĩrĩa matatũ ĩmwe ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na turere ĩmwe mwena wa Karia Nduci. Mbica cia CCTV nĩ ironania
mutino uyu haria urahanekeire matatu ino itwaritwo wrong side igathie tukurite turere ino na andu 13 marakua hau ni mutino urari na magigi muno karatathi-ini ga kanana ni report ino itamburukitio uri andu marakirutagwo na ni njira njuru na ni undu wiruo na ndona ginya mundu umwe uria mare urioneire aronire ngari matatu itengerete ndagika iyo ingi araiguire mururumo ungituma ginya matu make more niguo guhinguria maitho uguo kurora arona miri iromboka riera-ini ni mbica iruo muno, it's very traumatizing na makiria tukimenya ati ndereba ucio ni CCTV ni irakionania niwe urageragia ku overtake ri ni undu wiruo muno na ni handu-ini hakwa ri nginyie ndumiriri ya kumiriria family yo na ni ndronire mweshimiwa wa kuria kadra mundu gwitwo mweshimiwa Chege Njuguna auga andu acio amwe marumite kundu kuria gugwitwo Ruchu na aragikorwo agikinyia ndumiriri yake ya gucakaya na andu acio aitura riake koguo Ngai aumiririe family icio ni undu wiruo muno na ni mitino kana iku ingigiririka tugigia na kihariro barabara ndugathie na entitlement acha ririkana bareo ti yaku kuri na andu aingi niguo karatathi-ini gaka mbere kari na report ingi gatamburukio karatathi-ini ka 7 na irataririo horo wa kiriro na kigiriko kiria kigumeire arimi a macani guku bururi-ini na ni tondu wa marehi ma bonathi kuharuruka na gikiro kinene muno kuringana na gatheti ino ni iragitariria matinga mothe 77 maria makoragwo rungu rwa Kenya Tea Development Agency KTDA marehi ni maraharurukire na mbeca na gicunje kinene muno uririkane mwaka muhituku ni riria kwari na thigithigi andu makira na itweritwo tukaheo 50 tukaheo 50 na ni ciakuhiriirio na kuria gutakinyire 50 ciari kindu 47 riu factory iraheo na gatagati ga ciringi 33 34 na kuria na imwe irarihwo na ciringi 12 na ciringi 20 ni uhoro riu ugitigite murimi wa macani handu haceke no uririkane uhoro wa macani ni tumite kuria macani-ini ni oi macani maheanagwo gombo na urahetwo kilo mbeca cigana mwaka muhituku koguo ri he mundu uroete roni na ciringi iria hetwo 50 nicio kathate thiri koguo riu mundu ucio atigwo irima na riu no athiri akoe roni rungi niguo rumuteithiririe gwika atia gwe sustain riu koguo ni kuonania mundu egutura agarihaga roni bona thioka ningi akoya rungi ona mwaka ungioka ndikaigana na Njoroge ndeto ici ngwiciria no twarie twino camba to ni tuciumire to ni tukiumite macani-ini na nie ithuĩ twendagia kuria itinga ria Ikumbi na murimo uri ungi ni gukiri na gacarage koguo ithuĩ turigicĩirio ni macani gwitu ni kuria Kanyenya-ini Tea Factory na Githambo na ni Kanyenya-ini kwanja ni amwe aria mahetwo kindu kinini muno tondu Kanyenya-ini maraheirwo na 33 no ni turauga twi mbere tondu Githambo ni tuhotaga ina 32 ya sure ina 32 riu ithuĩ na ithuĩ ri no tugi complain ri kuria Ikumbi ri twetwo na 45 kirai iganirai no tutikuiganira tondu riri last year tuhetwo na 55 yes na Njoroge uhoro wa macani ni uhoro njaragia na ruo muno tondu nie ndanaurirwo macani-ini thiini mundu ndeyuaga kwaura wi kuu we ni ukaharukia gikunia ugatua undu uria wiruo muno Njoroge na ndiwe kawe ni utuite we nie ni nduite macani pio ugatua na gacoka ngararia bas ugatua macani mau na mbura ugatindo ugitua macani mau na mbura ugatwara center ugeterera ngari ginya thaa 7 cia utuku mutino muno makahia magateo ndereba akuragie ugwiciragia guku ni riko macani mau horo wa macani it's very painful by the way horo wa muno ndira twambe twikire ntugucokereria ri nona hindi okurite waigua kiria kare kanini ri at least nduigua korugari twambe twikirie mwiroreri turuge itha tucokererie